Aya ni mamwe mamari atukuhariririe Inoro hwaini. President augete ati minister ni marithi ya nyumba inishe shiriro gushokia shira kuma kuri abunge. Munini wa President Rigathi Gachagua ni oretie muige kuhanda mite kwa wigi niguo kugushiriria bura. Arimi korio maheyano horo wa ma makiarikire ngo thirikari hota kumatugata. Mundu mwene akwete na gende mararigitwo thutha wa kuria nyama ya ng'ombe guo. Negatho cia mwanya muno makiri oro hari ugikoro wirorire ino ni session ya Inoro TV aciharite wega thaa imwe mane mathaa ma hwaini mathaa ma kumenyithia maria tukuhariri na mutauri witu na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui njitego Ken wakra riri gukoretwo na ucenjia wa rĩera uri uracungiriria kwihiriria kwa ng'aragu. Munini wa President Rigathi Gachagua oretie muigi guthie na mbere na kuhanda miti ya kuguciriria mbura. Akiaria hindi ya icera ria keri ya kiroko nyarire-ini cia kirima gia Kirinyaga, Gachagua augite wagi wa miti niguo utumite njui nyingi iria muigi wihokaga ona urimi-ini ihwe. Macewadia wa Murithi ni wona tutia na gutuhingurira gikunjo giki na riboti ino. Ajumata bari ya kunogora maguru maini makiroko nyarire cia kirima gia Kirinyaga. Munini wa President Rigathi Gachagua niagwetete maundu matiganite maria maronania maitho-ini kuri muingi wa terere ikinya mamwe mamo mari utemi wa miti ithaka-ini. Let us not cut trees indiscriminately. Let us plant trees. Where in your farm you have one tree that you must cut, plant another 20 trees to preserve that one tree. And once we do that, I'm sure ultimately in due course we shall restore our environment, we will restore our water catchment areas like this one. Rigathi augite kwaga umenyereri wa mititu ni umwe wa maundu maria macungiriirie ucenjia wa riera. In my office, the President graciously gave me a function for the coordination of development partners. I'll be reaching out to many friends and partners to source for funds to expand our electric fencing around the Aberdare, around Mount Kenya, around Abosel, around Savo, and all other areas where we have our wildlife, so that the human beings who live near the forests are happy to protect the animals and they can coexist together. Ireta njira ya kuburana na ng'aragu, munini wa President ugite thirikari ya Kenya Kwanza ni ajiriirie mibango ya weji wa demu cia guteithiriria muingi gutega mai ma mbura maguteithiriria arimi kurima mimera onegetiria riua. And I've come here to pray to God to heal our land and to forgive our sins and to give us rain and abundant rain so that we can have a bounty harvest. Gukiri ogwo Rigathi oritie muingi uthie na mbere na kunyitanirira ibinda-ini riri kuona nginyagia riu makiria ma andu milioni 4 mari ugwati-ini wa kwibirirwo ni ng'aragu. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi wadia wa Murithi. Riri mihango ya mashifu na nini ao ya kwandikithia arimi ya njiriirie matura-ini maingi. Umuthi arimi ni mahinyiriirio matikage kwiyandikithia na maheane uhoro wa ma niguo thirikari ihote kumatungata. Thirikari yugite gutire mundu kwandikithio Kenya, no aria me kwandikithio no makagunika na fataraitha na indo cia urimi inyihitio thogora kuma kuri thirikari. Harun Njoroge wa Maina ni aramurika maundu maria murimi arafatara kuihuria fomu-ini icio iria iri na mashifu na nini ao. Location-ini, sub-location-ini na matura-ini maigi ma bururi mashifu na nini ao mekwajagiriria kwandikithia arimi umuthi mihango iria mathitwo ni thirikari na iroya ihinda ria kiumia kimwe. Thirikari ni irikitie kuga ati wandikithio uyu ugukorwo uri wa murimi kwiyendera na gutire ukwandikithio kia hinya. Usajili huu sio wa lazima. Wakulima lazima wajue ni kwa kupenda kwao. Lakini lazima waelewe
mkulima yeyote ambaye hatasajiliwa hata kuwa na uwezo wa kupata mbolea ama vifaa vingine kwa bei nafuu, hata kuwa na uwezo wa kupata. No hihi ni maundu mariku murimi arabatara kuiyuria wandikithia-ini uyu? Fomu ya wandikithia uyu iria ceceni ya Inoro TV yamukirite yonanitie ati murimi araiyuria muthenya uria eyandikithia kaunti yake, gicigo giake kia ubunge na sub-county yake. Oho murimi arabatara kuiyuria division yake, ward yake, location yaku na sub-county yaku, na ona ni ukubatara kuiyuria itura riaku, ritwa riaku, o hamwe na tauni kana thoko iria igukuhiriirie. Farmer. And the main thing, the reason why we are doing it is that we want the government the farmers to get the subsidy, the fertilizers down to the ground. So it is easier because before we are getting from NCPB and the farmers were getting a lot of cost for transport to go to the NCPB and get to their farms. But now we will be getting in your area, your market center. Tuwe na indandi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima. Ni urabatara kuiyuria namba yaku ya kibande, namba yaku ya thimu, na kana we mutumia kana mundurume. Riri riboti-ini cia mugunda waku, urabatara kuiyuria ritwa ria mugunda waku, utaririe muigana wa mugunda waku wothe na muigana uria urimaga mugunda-ini ucio. Unajua farmer kulingana na agriculture officers wanasema farmer ni ule analima either umekondisha ama umeown the land. Kwa hivyo hata wale ambao wana lease na walime hao ni wakulima. Riboti-ini cia urimi waku urabatara gutariria urimaga ki, ritwa ria mumera ucio urimaga, muigana wa mugunda uria urimaga mumera ucio, na utaririe wihokaga mai mariku gukuria mumera ucio, mambura kana maguitiriria mugunda. Wandikithia uyu uratabanio niguo thirikari imenye namba ya arimi bururi-ini na mabataro mao ma indo cia urimi. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mundu umwe ni akuite na angĩ 38 na marathie na mbere na kurigitorwo thibitarĩ-inĩ wa Ole Ngorwan gĩcigo-inĩ kĩa ubunge gĩa Kuresoi ya mũhuro thutha wao kũrĩa nyama ya ng'ombe nguo. Aikari maugĩte ndagĩtarĩ wa mahiũ augĩte ng'ombe ĩyo ĩthikwo thutha wayo gũkua, no amwe marakararia watho ũcio. Gathoni Wajihia wĩna riboti na makĩria. Thibitarĩ ya Ole Ngorwan ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ubunge gĩa Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩgĩte na mĩhang'o mĩingĩ ĩkĩamũkĩra arwaru kuma itũra rĩa Tirgoi. Aya nĩ amwe a arĩa mararĩire nyama ya ng'ombe nguo ĩrĩa kũrerĩkana ndagĩtarĩ wa mahiũ ekĩrĩte mũkana ndĩkarĩyo. Kuna watu anakunywa pombe, anakuja kukata hiyo ng'ombe na kupeleka kwa kijiji kwa pale anakunywa pombe na kukula hiyo ng'ombe. Ile kijiji sio wabaya, lakini watu ilitokana na hii ilikuwa nasungusha na ile watu anakunywa pombe. Akachukua hiyo manyama akaenda kuuza kwa watu ile na tengeneza majanga. Andũ 18 nĩo mambire gũkinyio thibitarĩ mbere ya mũgũrũrio wa atongoria itũra wa kũrutũrũra angĩ arĩa mararĩte nyama ĩyo. Watu 34 imekuja Ole Ngorwan hako hospitali yote. Sasa anatibiwa saa hii. Hiyo watu iko wengine wametibiwa ako umekuwa nafuu. Commissioner wa gĩcigo gĩa Kuresoi ya mũhuro Beatrice Bikeyo nĩ ekĩrĩte mũkonde gũkuo gwa kamwana kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 11 gagĩkwĩrwo gakuĩte thutha wa kũrĩa nyama ĩyo. Ile alikula ameleta hapa yote na hiyo ilikuwa na sambaza yote ameleta hapa, na kuna mtoto mmoja ameaga dunia. Watu ile nakula nyama ile na kuva awache hiyo mtindo, kwa sababu hiyo mtindo hiyo ni mbaya, kwa sababu hiyo mang'ombe imekupa sijui iko mgonjwa umekuja, sijui ni hiyo mgonjwa ni ya nini. Arĩa marĩ thibitarĩ marĩ na dalili cia kũharwo, gũtahĩka na gũturwo nĩ nda. Handu-inĩ ha Inoro TV,
Jitagwa Gathoni wajihia. President William Ruto ugete maminista nimarithi bunge-ini cieri niguo gucokia ciuria kuma kuri bunge na hamwe na maseneta itemini ya gutigirira ati muingi ni wamenya uria thirikari iratwarithia mihango yayo na mbere. O president ugete arenda thirikari nene na cia matura kuruta wira hamwe hatari ngucanio. Martin Munene niwe no horo cio makiria. Wagatatu wa kigomano gya President William Ruto na maafitha nene thirikari-ini. President atogoretie mushamanio ure urehete hamwe atogoria bunge na seneti na kaju ya magavana. President augite arenda thirikari irute wira hamwe. Umwe wa maria president arenda kuona magikika ni maminista guthie bunge-ini gucokia ciuria. Mutongoria wa aria aige bunge-ini Kimani Ichung'wa akiuga ni mahaririirie mitaratara ya uria mihango iyo irithiaga na mbere. The first batch of cabinet secretaries then shall appear and reply to questions either during the last week of February or the first week of March this year. Tusejie watho kuria bunge okiacokia ciuria nigetha kiuria doria de kiuria tande mubunge cabinet secretary ni gucokia kiuria kiu akimenyaga wega pio uria ministry yake ereka. Mwena-ini wake mutongoria wa ringi wa seneti Aaron Cheruyot augite ni mekunyitanira na bunge ya kibururi kuruta wira na gutigirira wendi wa muingi ta uria mathitwo ni watho. Parliament will therefore be revising its standing orders to provide for cabinet secretaries appearance before the House in plenary. President William Ruto akiuga wafici ya minister munene niyo irikoragwo iri darasha ya bunge na dudu ya maminista. Now you have an office of the Prime Cabinet Secretary whose responsibility will be largely the relationship between the executive and the legislature. All the questions will be processed through his office. No thengia kuruta wira na bunge, President augite ati thirikari yake ni gukorwo ikinyitanira na thirikari cia matura, akiuga mihango yothe ya kunyitithania ngathi ici igiri cia thirikari iritwarithagio ni wafici ya munini wa President. For our good friends governors, we are also elevated the relationship between the national government and the county government to the office of the deputy president. President ni akorwo very clear na atariria ni gukoretwo kuna ongerora date ile tunayo ya kuma nanja na mbeca ile tunganagia twariba mathire turatika iria tutigagia be na wira wa kuruto ni ketha to make sure kuna mbeca cia kuigana ni ketha county government ikorwo ikigairo mbeca cia na cio counties ituteithie oro wa orogoti wa on source revenue ni getha mbeca cia thirikari igikorwo igicero hanini makome na mbeca iria marogotete makoma gutwarithia tabarira ciao na mbere. Ni tukuona thirikari both at the county level and at the national level ikiperform way better than the previous government. Muikariri giti wa kaju ya magavana Anne Waiguru na keniera ni ire wirutiri wa wafici yake gutigirira marena unyitaniri na thirikari nene. There is really no conflict between the national government and the county governments, and we are very clear on what the roles of the national government are vis-a-vis what our roles are. At the center of the Constitution of Kenya is a devolved system of government. We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one. Kuona othe maratungata muingi. President augite gutire hindi agetikira honge cia thirikari gutwarana igoti-ini, akiuga riria ngucanio ciaumira ni maricaragia uiguano hatari gutwarana igoti-ini niguo kuhonokia besha na mahida. I will not allow any matters between the two houses or between the two levels of government to go to court. We will find the framework to make sure that we sort all the issues out. Agitiri ha kigomano giki gia thiku ithatu, President William Ruto arauga arenda honge ciothe cia thirikari kuruta wira iri hamwe na oho thirikari nene na thirikari cia matura kunyitanira gutigirira ati muingi ni waheo motungata hatari ngucanio. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri mukawa-ini wa Fairmount Mount Kenya, jitagwo Martin Munene.
na gitio reke ngwihoere gika o imwe tu twabe tuhomuke na tugicokereria ntukurora magi maingi. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wena rose na oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria rose tutaithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha, long lasting family soap. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga turima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwevata. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya inadumu nguo zangu hata zaidi ya manukato ghali na kunipa utulivu siku nzima na ujasiri wa kumiliki chumba chochote. Downy Lavender Concentrate mpya, ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Punza Realtors, twina a special offer hari brotishia gikiro kia igoro cia 40/80 Mudhara hakuhi na Mudhara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya brotishia 40/80 Mudhara kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia igoro na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya ku book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithwe. Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Orege tugacokereria mubunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a arendekithia ugai wa kigina kia ukoria wa icigo cia ubunge nio kioikaine ta NGCDF kigayo kuringana na uingi wa andu wa kuro icigo iria iri na andu aingi itikugayanio mihango-ini iria iroka ya kurora ucenjia wa mihaka. Augite gwika uu no njira ya gutigirira kuri na uigananu ugai-ini wa kigina gia thirikari akiuga ti kihoto uhoro icigo ciothe cia ubunge ikigairwo mbeca ciganaine. Gĩikaro gĩkĩ kĩa mũingĩ wa wodi ya Hospital Hill gĩcigo-inĩ gĩa Thika Town kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a gĩa kwarĩrĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkuo mũmbunge ũyũ arurumũrĩte ndereti ya ugai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Pesa ya CDF tusipatiwe kulingana ikaigananio ta magego. Thika Town, Juja na Ruiru nĩ imwe cia icigo cia ũmbunge iria irĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Alice Ng'ang'a akĩendekithia ũhoro ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarorwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa iroka ya ũthũrimi wa mĩhaka. Oko matikagania constituency citũ cia Juja, Thika na Ruiru. Magatua constituency super constituencies. Super constituencies nĩ kuga constituency no ĩrĩa ya Thika no maũndũ mothe twĩrwo what is the maximum number of every constituency and what is the minimum. Then we divide with the number of the population or the registered voters. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na ũigananu ũhoro-inĩ wa ũthii wa na mbere angĩkorwo mbeca na tabarĩra cia ũkũria iragayanio ciganaine kũndũ guothe. Kĩgĩna gĩa CDF gĩetwo gũka ngaheo maita merĩ kana ngaheo maita matatũ. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũigananĩtie andũ othe.
oko ne besa cia thirikari nene cikiheano kana uthii wa na mbere wa mabarabara tutingeigananio na constituency swingi tondu warora guku gwitu population is very high, everything is very needy na turaganio besa kuiganania na andu aria angi. Muingi wa guku ni utamburite itemi riria kigina giki ke NGCDF kinyitite na muno horo-ini wa githomo thengia wa gukorwo mbeca iria iheanagwo cia basari ni nini. Kigina giki gia CDF ni no njuge kiambe kinyitirire ciana iria ciothe ciraremereirwo ni cukuru na iria ciothe no ihena ciana cirahitukira na ringi muciari ndari na hinya ciana icio ciothe cinyitirwo na kigina kiu ciambe cithie cukuru. Kiria kingi gigutigara matigari marute mawira maya mangi andu marendekithia meke atia mathondeke. Ni toi oro wa CDF na maundu maria ikoretwo igikorwo ike mwaka-ini wa bajeti ya thirikari o gicigo kia obunge kibatie kwamukira muigana wa ciringi milioni 100 mbeca iria ihuthikaga ukuria-ini na maundu ta kuheana basari gwaka mathukuru na tabarira ingi cia ugitiri ta ceceni cia borithi na kambi cia macifu. Ngiribotera Inoro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Gatho cia mwanya mwiroreri nundu wa unyitaniri waku na ceceni ya Inoro TV na ri turaingira gukungwira mwaka mweru mwaka wa 2023 gakwendithiria kahinda kega na mwaka wihoretwo ni irathimo na gikeno. Nie njitagwo Kate Muthoni na ndirakwendithiria we na family yaku yothe a happy new year. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makeria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana scan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagma Mwariko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo. Zibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Januari ino kenera offers cia back to school na mathogora ma gugucanjamura ni undu wa January. Hari indo cia thukuru ta exercise books, turamu na fejo, textbooks na indo ingi nyingi. Oho na turi na indo cia mahuthiro ta tissues, tauro cia theru, maguta ma kwihaka na ingi nyingi. Ni uhuthu cerera nduka ya agent wa Kopiere gukuhiriirie ina ruri rwa yero rwa Kopiere rurakuguciririo ri kuraihu kana cerere www.kopia.co.ke kana ura thimu 0800-721-295 wetie order yaku. Ririkana twina delivery etari marihi hari orders ciothe. Kopia, maisha rahisi. Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithue Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ile iheo ngurani cia kimataifa na ni cio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingi nyingi. Oho twina mugunda juja wa 595 na Joska wa 395,000 na mumathogora maya ari kamochera kanyamukau tutinangitie tugatinangia tutigirire we ni we gwatira buroti tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira limu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uigithia.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udulio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macirire campus iri hakuhe nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga edwa aku. Ate ariu gutire gutuga kwega ukirite kiyo kia broti faririre wega ndi Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana re more 45 iri orari hata deposit kana installment nituragucokeria 2500 cashback kihide-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimo kwetukira 0790 300 300. Orege tugashokereria no mitabo ya Inoro TV tugithina mbere thukuru wa kothi cia moko wa kigumo ni uhinguritwo na arutwo magana mana makiyandikithia kwiruta kothi ngurani akere hede ya kuhingura thukuru uyu mubuge wa kigumo Joseph Munyoro augite ni mahariirie arutwo aya fithi guko andu ethi makihinyiririo fata wa kuhimbiria kothi cia moko. Victor Kennethia ni uratareria ni cukuru-ini mweru wa kothi cia moko wa kigumo uria wakitwo ni thirikari nene kuhitukira kigina kia ukuria wa matura gia gicigo giki. Akiaria hindi ya kuhingura cukuru uyu mubunge wa kigumo Joseph Munyoro augite uhuthirite kigina kia muigana wa ciringi milioni 60 na kuria wira munini uria utigarite urathi urikiriire. TVET ino irite ciringi milioni 60 na ni kunyitanira na thirikari nene na mbeca citu cia CDF. Oguo niturona ithwe nitukuhota guteithia ciana citu. Gukinyiria riu arutwo makiria ma 800 meyandikithitie guthomera kothi ngurani na kuria kigina kia muigana wa ciringi milioni 8 kiigitwo keheri-ini niguo kurihira arutwo aya fithi. Tuhotete ku register ciana nyingi ciana iria tura registered as per last week cirari ciana 360 na ciana icio ni turenda gwitikia gugikinya Monday ni magukorwo mokite. Ramerite andu aria othe mekwiyandikithia moka ithwe ni tukumahe sponsorship no cio ni undu tugwika tondu already twina ciringi milioni 8 tuigite kando cia kuhe cukuru uyu nigetha mahote guthomithia ciana kothi iria meyandikithitie. Arutwo na aciari makigathiriria kuhingurwo gwa cukuru uyu uria maugite ni ugukorwo ri kiguni kinene kuri andu ethi. Njukite guku nundu wa mwanake wakwa wetwo James Njoroge Ngugi tondu ni arikirie cukuru form 4 na ngiaga uhoti wa kumutwara na mbere no hindi ria igire guku kwina cukuru itari na marihi ndakiuga tuke nigetha ambiriria uria ngienda na nikio tukite tondu ria araturire ni aturihiire na ngakiuga atiriri ona aria mataiguite moke gutire no ritu wikuo na ndirona ni guguthie wega. Gukiri uguo andu ethi mataritwo kuhimbiria kothi cia moko kuona ni njira imwe ya kuhotithia mundu kwiyandika guku cukuru gitanywo kwarahura utonga wa kigumo. Thirikari itu ni geretie muno and especially through the principles uhoro wa gu create awareness ya the technical courses na technical courses turashita ni skill based in the sense that mwana tonginyeterere andikwo nigetha one irio cia muthenya mwana okaguku atrain guthondeka thitima da tonginyeterere thirikari imwandike kana mundu amwandike no ni akwiyandika atuika bundu wa mahiga atuika wa mai ni akwiyandika.
mwaka institution teno haha mumenye ni twakuria itura riri. Ngiribotera Inoro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na riboti hiyo ya Victor Kinothia ni ho tugutirihira mutaburuko witu wa Inoro hwaine. Mutaburuko genwa na shihada thaa ithatũ rukehere mitambo-ini ya Inoro TV thina mbere kwirorera ifidi iria tukoragwo tugikurehera thutha wa mohoro tucemani thaa ithatũ mutauri witu na njira ciko ni Stanley Kinyanjui njitagwo Ken Wakra. Marua mafauro makeri kuri timu